igoti namba igĩrĩ rĩa Thĩka. Nĩkuo cira wa MCA John Njirũ ũthikĩrĩirio nĩ mũcirithania Atiang Mitula. Karani wa igoti akĩra mũcirithania ũyũ atĩ kũrĩ tarĩki 29 mweri-inĩ wa gatano mwaka mũthiru, Njirũ nĩ etirie na akĩamũkĩra ihaki rĩa ciringi 130,000 kuma kũrĩ Annie Nduta nĩgetha amwĩtĩkĩrie gũthiĩ na mbere na mwako wake itũũra-inĩ rĩa Biafra, Thĩka. No Njirũ nĩ akanĩte thitango ici. Njirũ aikĩtio ngono nĩ maobitha a kũhũrana na ungumania EACC ndukũ nini tu thutha wa kwamũkĩra ihaki rĩrĩ. No thutha wa gũkana mahĩtia maya ũmũthĩ, nĩ arekereirio na bondi ya ciringi 1,000,000 na kana kĩndũ kĩngĩ kĩa mũigana ta ũcio, kana mbeca baribari ciringi 500,000. In the alternative, accused may be released on a cash bail of Kenya shillings 500,000. The accused is reminded that he should refrain from interfering with the witnesses in view of his position. Igoti-inĩ o rĩu mwĩkũĩrwo ũngĩ nĩ arekereirio na bondi ya ciringi 2,000,000 thutha wake gũthitangĩrwo ihĩtia rĩa kũnyitĩkana na rita 8,200 cia ethano, ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi 13,000,000 mwena wa Mũgũtha Juja. Ethano nĩ ĩtũmĩkaga harĩ gũthondeka njohi. Plea of not guilty entered, hearing on 18th July before court number 4, mentioned on 10th May, statements be supplied to accused. Accused may be released on a bond of Kenya shillings 2,000,000. Cira ũyũ ũgacoka ũthikĩrĩrio tarĩki 17 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.